fully connect. Hundo ko na unaga ko na Oiro, mabati baka. Lugo na umali mo. Now, kumakora kirain. Mabulit wedete. Weta ko kalago amaya. Onoren boom. DJ Happy Asante. Asanteni. Endekanya wake diga. Oh yeah. Ado kya madet. Gaidia yugo. Mada ni vitoro gosho. Kara ide tu gate. Dewen dem adete.
na muhe mutungatiri Kamori giti. Asanteni. Ndauga nĩ ngũka na kĩrĩa gĩatũma njũke ona ndĩ mũcerere nĩ tondũ nĩ ndĩte mwanake ũyũ gwĩtwo Ndegenye na wĩra ũrĩa arutaga, na mũndũ wothe ũreka wega hatirĩ ũndũ ũngĩ abatiĩ gwĩkwo o tiga kũhũrĩrwo rũhĩ na kwĩrwo ũguo ũreka thiĩ na mbere na gwĩka. Ndegenye ndoka na makwĩ hĩndĩ gũkinyĩte ndona ndikũhota gũka, ndakwĩra arĩa twakinya kĩama theri ndikũhota gũka, no tuma na Kamori na tuma na wake Motho nĩkĩo iguaga njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka. Manyũmĩrĩria ndĩ harĩa nyuma manjĩra thiĩ tu, na nĩ ndamera niĩ ndiratwarithia ngari, twarithiai na mũgerie ũrĩa wothe tũgũthianga nĩgetha tũkinye kũu, ona twacererwo tũke gũkũ tondũ no twarũgamĩte haha hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nyũmba ĩ kana itiguo ĩndĩ mũthĩ Ngai ndaheanĩte ũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Ũndũ wa mbere Ndegenye, congratulations, congratulations. Thĩinĩ wa history na mũtũrĩre-inĩ waku mĩaka ĩrĩa yothe ũgũtũra gũkũ muoyo, nyũmba ya mahiga yonanagia kĩndũ permanent. Rĩu kuma ũmũthĩ Ngai nĩakwambia gũkũhe indo permanent, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahe mũndũ kĩndũ permanent Ngai nake ambagia gũkũhe indo kĩ rĩu na ndũrĩmenyaga kũrĩa ũtonga ũrauma. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno makwambia kuga gwĩ kũndũ wathire ũndũ rĩu nĩ weka ũndũ ũrĩa ũhutagia ngoro yao ya Ngai. Ndiamenyete, ona niĩ ndiamenyete atĩ njĩra ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkenagia Ngai mũno, no hĩndĩ ndamenyire nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkenagia Ngai piũ. Rĩu niĩ ona mangĩnegena ngiri ĩmwe mwena ũyũ na arĩa angĩ ngiri 5 manegene mwena ũyũ, nĩmenyaga mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ mwega thĩinĩ witũ nowe ũgoka kũũrĩkia. Mwathani witũ arogocwo. Rĩu nĩ ũndũ wa mũrata wakwa ũgwĩtwo Mũite eko nĩ ũketu kakinya harĩa ũrĩigua na wagũtha mũkũrinũ mũtungu tũmenya nĩ wakinya. Nĩ tondũ wa mũrata wakwa ũgwĩtwo Mũite ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya rũciũ rwa mũndũ nĩ rũgũkorwo rwĩ rwariĩ, Ngai ambagia kũmwĩkĩra maũndũ manene o. Nĩ andũ aingĩ mũno na twambirie gũthũkũma tene matarĩ mahota gwaka nyũmba cia mahiga, no ũyũ nĩ tondũ wa kũgerera wendo-inĩ wa arata na Ndegenye kũgĩa na kĩoneki kĩnene atĩ no ũhote gwakĩra mũndũ nyũmba ya mahiga na wendo akĩte. Ũrakĩenda henanie na mabati nĩ hĩndĩ ũrambirie kũgũra, no menye mabati ũrambirie kũgũra kwa rũiro mabati tũrĩ onayo. Na ndĩrauga ũguo ngũconore, ndĩrauga ũguo njuge atĩrĩrĩ, handĩkĩtwo mũtikaheneke, Ngai ndanyũrũragio, kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. Ĩtiguo rĩu niĩ ndigatuĩka surprised hĩndĩ ĩrĩa ngona Ndegenye akĩte kĩmaconate kĩnene, ndigatuĩka surprised tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩendaga atĩa. Mbeca ici Ndegenye nĩ ũngĩakithirie Mũite mathabu, no mwĩre hihi reke tũgerere gacĩra gaka, reke twake kanyũmba ka rumu rũmwe ka mabati na ũke tũhoe mabati o kũrĩa kwa Rũirũ na matũhe tondũ wa tha, no nĩ tondũ wao mũronire mwake nyũmba ya gũtũra. Ĩno nginya tuona tũrĩa tũgoka twa Mũite nĩ tũkaugaga baba witũ anyitĩtwo guoko nĩ Ndegenye nĩ mahotire gwakĩra cũcũ, na ũmũthĩ nyũmba ĩyo yakirwo nĩ weno. Mũite haha tiho mũico waku, ona cũcũ wanyu haha tiho mũico wake. Ngai nĩ akũheana indo nyingĩ mũno tondũ tha ciake nĩ nyingĩ. Koguo niĩ no njage ciugo nyingĩ kwenda kwaria. Ũmũthĩ ũguo mũthenya mũritũ mũno, no tũma haha no tũrathiĩ memorial service ya mũndũ ũgwĩtwo mũini witũ wĩtagwo Mũhiko harĩa Bruce Springs, na ũma wa Ngai nĩ atĩ no nĩ MC. Rĩmwe nĩ njiguaga nĩ ndigagwo kana nĩ gwĩtinania hanini, na hĩndĩ ĩyo nake Ndegenye ndakũrekaga huhie
nginya he thimu kahurira arabu ndũgacoke kũngũma mbere yake he thimu kahurira na ndaigua gatina njĩra wega no tondũ nĩ ndamwĩrire biũ noguo tũrĩgĩikaraga rĩ no ngerĩhĩria Kaide mwire. Andu adaba nindi nyumba ciuona nie. No ithe dia muikara uguo na mwihoko. Ndiko ndimwira undu wothe uthia na wetekio ni uhingaga. Iwire kangu ni aguka no ndie tiuma ciu. Ria nyonire we live Githurai. Njiri ni andu ani uroka. Karagu wa muraya. No ni ndiramenya ngwirire atiri ndakuhurira thimu. Nie. Kwina ndaikira. Muitia haero nyobe hikuru njoke njikuruke kianda andu othe rire marainuka rire ona ni ndiumirira gaka karogo na ni nyinuke no tondu ni woka ni ndacokeria Ngai ngatho muhurairwo irwega njikuruke kianda nyumba ya hingo kwa mrenjo murata witu ni akwendete muno guka ugwitwo Reverend Ben na utungata ni mwarie na utungata ni munene na murata wako ugwitwo kiama tomenyanire gwitu kiria-ini atuko maingi muno Ede arutaga wira kiria-ini na ino kuda ndari na duka ya kwendia cosmetics na akio andikitwo mugunda uyu kiama tucemanagia akirehe iria kiria-ini na nĩ njũire Reverend onake nĩ akwendete gũka no nangĩkorwo ndakũhota gũkinya mũciĩ ũyũ ũngĩ ti no hingũre nĩtwa tũgũka mũthenya ũngĩ tondũ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a gũkũ kĩa matheri marĩmwe maũndũ nĩ manyitanaga mũno nĩ sawa ona niĩ thaa ici mũno no gwĩ sacrifice nĩgetha ahote gũka koguo tũtikagĩa mũndũ ũkũrakara nĩ njũĩ atĩ nĩ agũka na nĩ njũĩ mũthenya ũrĩa Ngai akũmũhe mũthenya onake no egũka tondũ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria thabarĩ ĩno na no tũgũthiĩ na mbere mũtikĩhũrĩre Reverend Ben rũhĩ wega nĩ mũĩ mũthenya ũcio ũngĩ twarĩ nake haha gũkiura githĩ mũtiraririkana ona ũngĩrakara ta mũndũ ndona anegenete mũno online rĩu andũ marakaraga nginya ũngĩra cũcũ wa mũite cũcũ wa mũite ti mũrakaru no ũgakora kairĩtu kana gũkũ mairo 4 ke Facebook na okoa data ũgakĩrumana na arĩa kararumana nĩo makire nyũmba ĩrĩkũ ithuĩ tiranĩnyuĩ haha na Reverend Ben agĩaka nyũmba ĩno na tũgĩcangithia mbeca haha mũno na onake akĩruta ciake mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega koguo Ngai witũ aromũrathima mũno rĩu niĩ ndege nyenderenda gũgũcokeria no ndiramenya harĩa ũgũkinyĩtie no mũite kwenda gũkwĩra Ngai nĩ akwendete gwĩ kũndũ kũnene Ngai aragũtwara